As a ministry provided that kind of money, Mr. Speaker. Some of these areas that are very difficult are bandit invested, as you say. Mr. Speaker, as we even talk now in some school, Kabindasu, bandits are actually marooned GSU officers. The security forces are more insecure than the citizens. What about the students? Because even giving one person who is a manager to have or to get hold of this exam with a border man alone, I don't think that the exams will be really fair. Detweko niye wishiwa igeranio ariondo wa bunge mendekithĩtie kanjũ ya igeranio na ministry ya gĩthomo ibatie kũng'ethanĩra naguo kaimana makĩendekithia minister wa gĩthomo bũrũri-inĩ Ezekiel Machogu kinye mbere ya bunge ya bũrũri nĩguo gũtarĩria mũbango wa kũnina wishi wa igeranio. The Honorable CS for Education be given time to come to this house before we close so that he gives confidence to these members and Kenyans that exams will be clean. Otherwise, we shall have the same case we had last time when one school got all the A's and others got nothing. This is shameful. It is the high time Kenya National Examination Council actually woke up and they became serious and they took the issues of examinations very seriously. Ohoro wa mathukuru kwaga guthukirwo kigina kiganu no wirikanire kuhotomia mibango ya igeranio. Kamite ya mwanya area ya murirwo kurora na kuroga mutaratara wa CBC igiukirirwo ni gukorwo itategemanĩtie riboti yayo mbere ya bunge gukinyaniria na riu. We must work together on this to ensure that we flush out the culprits in NEC that are making the situation unbearable for the children of Kenya. The center of all this is also lack of money in the schools because the practicals require money and there's no money in the schools. The last tranche to be sent was long time ago. Na tugitigana na icio, gavana wa Meru Kawira Mwangaza niagekinyia mbere ya bunge ya kaunti iyo gwitetera mutaratara-ini uria utamanĩtio wa kumuhagura. Ni ndumiriri iria erekereirio ni wakiri wake Danstan Omari kuri speaker wa bunge wa kaunti ya Meru agekira mukonde niwe ugatetera Kawira. Gavana wa Meru Kawira Mwangaza ni atanyĩtwo gũgacemania maitho kwa maitho na arũgamĩrĩria wodi bunge-inĩ ya kaunti iyo arĩa mehĩtĩte kũmũhagũra rĩrĩa agekinyia bunge-inĩ iyo gwĩtetera mũthenya wa rũciũ. There is notice of proposed motion together with the exhibits. O ne kũringana na ndũmĩrĩri erekereirio ni wakiri Danstan Omari akĩmenyithia speaker wa bunge iyo atĩ niwe Kawira amũrĩte ta wakiri wake kũng'ethanĩra na thitango iria imũkũrĩire maitho mbere ya bunge iyo. Kiumia kĩhĩtũku bunge iyo nĩyandĩkĩire Kawira marũa ekinyie mbere yayo gũcokia ciũria cia nĩkĩ kĩngĩgiria mamũinũkie na kũringana na gatiba ya bũrũri kũrĩa no nginyagia gavana heo mweke wa gwĩtetera mbere ya ndereti ya kũmũhagũra yarĩrĩirio thĩinĩ wa bunge. Hamwe na maũndũ marĩa Kawira athitangĩirwo nĩ kũhũthĩra wabici ũru ũndũ ũmwe na indo cia mũingĩ, kwandĩka andũ wĩra ategũkuruhania kamĩtĩ ya wandĩkani ya kaunti ĩyo hamwe na kwandĩka andũ a nyũmba yake wĩra. O Kawira arerĩkana nĩ akoretwo akĩagĩra kĩene bunge ya kaunti ĩyo kũrĩa akoretwo akĩgiria maabitha ngathĩ cia igũrũ thirikari-inĩ yake mekinyie mbere ya kamĩtĩ cia bunge gũcokia ciũria. Maya mokĩte thutha wa bunge ĩyo gũtabania mĩcemanio ya kũrogota mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mũtaratara wa kũhagũra gavana Kawira, mĩcemanio ĩrĩa yatabanirio sub-county-inĩ ciothe kenda mũthenya wa ira. Na nimesema mama aende kwa sababu barabara za kwetu asipitiki. Kazi yake ni okolea kang'ombe kamoja the whole constituency. Kwa hivyo mama haendi. Kuna mwingine kama mama amefanya kazi, ametengeneza barabara, ameelimisha watoto. Gavana ni mama, hakuna mwingine kama mama. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ gavana Kawira arekora kĩgeri-inĩ gĩa kũinũkio thutha wa kũhonokio nĩ bunge ya Senate mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku. Ngĩribotera Kameme kayo ka mũingĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Nĩ ngatho Njoroge wa Kĩmani nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Na rĩu gũkorwo a Kenya magararĩte mĩtaratara ĩrĩa ĩbatie kũrũmĩrĩrwo ya kũgũra icunjĩ cia mĩgũnda nĩguo ũndũ ũrĩa mũnene ũcũngĩrĩirie aingĩ gwĩkora maithori-inĩ ma kũmomorerwo nyũmba ciao nĩ thirikari. Ũyũ nĩ woni wa ataaramu na mathorobea arĩa ningĩ makuruhanĩtie ungumania wabici-inĩ cia mĩgũnda
arita gitumi kingi gitumite kugie na wongerereku wa andu kwigwatira migunda iria matafatie. Kimani wa Ngujiri no tuharirie ripoti ino. Omomori wa nyumba uria urahanikire mwena wa Mavoko kaunti-ini ya Machakos kiumia githiru mugunda-ini uria urerikana ni wa kambuni ya thimiti ya East African Portland uratigire a Kenya ingi magicaya na gutara hathara nene. Nondu toyo niguo ukureire maitho aikaria mugunda umwe wa eka 1,000 mwena wa Njiro guku kaunti-ini ya Nairobi thutha wa igoti gwathana ati mugunda ucio ni wa uria wari mubunge wa Starehe Gerishon Kirima na aria othe makite guku riu mari na kanya kanginyagia muthia wa Dithemba ya mwaka uyu gukorwo mathamite kana mahamurithio. Ndugamano ici ciere cigutiga magana maingi ma Kenya matari na migundo na thengia wa gukorwo ni magurite, no kiuria kinene riu kiria yumiria ni atia guthiaga niguo a Kenya magekora haha. So tukinyaga hau atia tondu we urenda kindu kia raithi kia ndio na ndurenda kumenya history yake. Ona no kuri andu maragurire makiugaga atiriri Gerishon Kirima ri maihuritie shira magoti-ini kuguo ri makaingira tondu ni maramenya atiriri ni gukare makuruta andu. Onjoria ni hari kaundu matareka na no njuge ni ndi mundu umwe uria ungenda kuigwa no nyende kuigira gatiri gakwa ndina responsibility ya kurora maundu maigana na nigetha ngie na mugunda. Kurora mugunda uyu wa Kirima uria uri na miako mingi kuratiga kiuria kingi gia kana Kenya ya ni mabatie kuingatwo mugunda-ini uyu na kana ni hari na njira ingi ngihuthika niguo kunyia hathara ya kumamomorera. Thirikari ni regularize Kirima nengerwo compensation kuma gwe thirikari okorwo ni ukunengerwo na wandu acio meko ni magure kuma regularization iria thirikari igwikwo. Okorwo watho ni urauga kindu giki ti giaku na ni wagirwo ni kwehera hera tutegutara thogora no mundu uria utumite nawe uthie hathara yo ri nake ni agirire kuoyo ikinya immediately. Naona thengia wa gukorwo aguria ng'undu aria magararaga mitaratara nio mangiorotwo ni ruo ruria macokaga gutungana na ruo. Thirikari onayo ni murikitwo ikirikana ati ungumania uria uthiaga na mbere hamwe na uteti ni unyitaga itemi rinene hari kuhingica Kenya. Kurari na ka formation igigeta ka formation not registered na thirikari ni irari aware makanyitana na ateti aku tondu andu aingi aria mariaga migunda yo iguaga ni iriagwo ni ateti maingiragia andu inake mundu uria wandikitwo ni thirikari nigetha arore uhoro ucio ri nake eha katangirugama anyitwo orio kiuri erwo mugunda uyu wa sainire ino title ukinengerangania no ni uwe information ira iri kuri thirikari ati mugunda uyu ni wa public. No ona gukirioro uguo ataramu maugite ati kurumirira mutaratara uria ubatie gutingihingirwo maitho na maugite ati ni nginyagia muguri ambe amenye rugano rwa mugunda uria arenda kugura athuthurie rekodi ciaguo kuri thirikari na kuruhania mathorofea. Wene mugunda kunengere copy ya the original title, copy ya kibande na copy ya pin thie kuri thirikari nigetha information area wona hau ikwire ingiriga na information ya thirikari inayo ikinya riu ringi thie physically na makinya uthie mugunda ni mwathie na surveyor ni woya mafu ni wathoma mafu ni warora ati ni ma o mafu ino erauga haha mafu-ini ni 50 no ni igana. Hamwe na uguo aguri ni mataritwo gukuruhanagia mawakiri mutaratara-ini amu ni makumateithiriria hari kurumirira watho uria ubatie na kwa muhiano hakinya ni marihi ma mugunda ucio riha 10% wina thiku ingi 90 ona wega wahota hihi gute tunini handu ha gute ciothe na niguo gutigirira ati hatire na kiuria kiricoka kwiyumirio na thutha wa muguri kwigwatira taito ya mugunda ucio wike search ringi nigetha riu wone no hakikishe information iria irari kwaria hari green card riu ndirathoma ritwa ria mundu uria urakwendeirie handu-ini ya Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Ngujiri. Nĩ ngatho Kimani nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Nĩ wega mũno makĩria bo ũrathiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie tũhũmũke oro hanini no twĩna riboti makĩria wona twacokereria ndũkehere mĩtambo-inĩ.
simu yako, wacha nikwambie. Ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Nimeuma kamawe na mwasikia uchungu. Nikajua, haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kwa ndani ya dengu. Mwasikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama skiza tune yako, dial *811*616#. This soccer season, Neymar, Ronaldo, and Benzema are set to bring the excitement of the game to your home every week. StarTimes is the home of the Saudi Pro League, the Bundesliga League, the Brazilian Serie A, the Copa Italia, the Spanish Copa del Rey, and lots of other global sporting events. Rediscover the thrill and excitement of live sports every day. Buy the StarTimes aerial decoder at 1,199 shillings and enjoy the classic bouquet for 1 month free, or buy the StarTimes dish decoder for 2,999 shillings and enjoy Super Bouquet for 1 month free. Recharge your monthly subscription and enjoy the thrill of the exciting soccer leagues from the comfort of your home. Get your StarTimes decoder at StarTimes business halls or dealer shops countrywide. StarTimes. Enjoy digital life. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi shihada tha inya cia utuko. Na rio muthenya wa Jumamothi ni shihada tha 10 cia hwaini. Etekira gunyitio genio rigi. Na riu thutha wa thikũ igĩrĩ cia kamĩtĩ ya ũiguano kaunti-inĩ ya Naikuru cia gũcirĩra riboti ya mũthia ya kamĩtĩ ĩno, riu kamĩtĩ ĩno ĩgũcokia ciikaro ciayo Bomas gũkũ Nairobi, kũrĩa gũkorwo na ciikaro na ataramu a maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri nĩguo gũthugunda njĩra itiganĩte cia gũteithĩrĩria thirikari kũng'ethanĩra na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. No ona kũrĩ ũguo, mĩena ĩno yerĩ ĩrekoirwo kwaga kũiguithanĩria kuona kiumia kĩhĩtũku Azimio nĩ marutire mũkana wa kwaga gwĩkĩra kĩrore riboti ya mũthia kũngĩkinya njĩra cia kwaũra Mũkenya ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre itikũiguithanĩrio. Mwandĩki witũ Maura wa Ndung'u ena ndeto makĩria. Thutha wa thikũ igĩrĩ cia kamĩtĩ ya ũiguano ĩkĩambĩrĩria kwandĩka riboti ya mũthia Naivasha,
Riu cikaro ici igacoka giikaro-ini kia Bomas kaunti-ini ya Nairobi thutha wa kiria kironeka tari kwaga kuiguithaniria iguru ria agenda ya kwaura Wanjiku ngarama ya iguru ya muturire ta uria Azimio makoretwo makiendekithia. We shall be reconvening next week on Tuesday 31st and Wednesday 1st at the Bomas of Kenya to meet with designated interested parties on the question of the cost of living. As we indicated yesterday, we have not concluded our discussions on the matter of the cost of living. It is one of the very heavy matters before us and a matter that has been of great concern to the people of Kenya in relation to the high and escalating cost of living. And therefore, we want to give it all the attention due to it. Kamiti no rwigathikire agenda ino keriga kiumia giukite nyagia gatano haha miena eri gikira kirore marua ma kunyita ugeni ataramu wa maundu mege maina na mathabu na bajeti o ndumwe na utonga wa bururi. Today, Kimani and I have signed letters of invitation to the people we consider important who are going to help us crack this matter of the high cost of living during the round table discussions on Tuesday and Wednesday next week. Kiumia kihituku kaunti-ini ya Kajiado ngwatanĩro ya Azimio ni augire ndigekira kiro riboti itarati ithuramo Kenya kumana na ngarama ya iguru ya muturire undu uria amwe ateti